Ngĩtagwo Hannah Nyambura wa Ndung'u kana Kamau. Kĩbandĩ-inĩ ndĩrathoma Ndung'u no mũthuri wakwa etagwo Kamau. Gũkũ gwĩtagwo Turasha, Kipipiri, Nyandarua County. Andũ a wathire kũmokĩte gũkũ nĩ tondũ wa kũndeithĩrĩria gwetha mwana wakwa worire etagwo Pelis Wanjiru wa Kamau. Mũciĩ ũyũ wĩ itũũra-inĩ rĩa Turasha, Kipipiri, kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩkuo tũingĩrĩte. Orire Dithemba 1, 2010 na reke njuge ndiũĩ kĩrĩa gĩatũmire ore na ndiũĩ, rĩu no njugire ndamatigĩte ũguo na sister yake, ngĩthiĩ nduka ngĩũka ndiamũkorire. Mũgarũ na ũrĩa andũ aingĩ moraga, gũkũ mwana mũnini nĩwe waumagarire na ndaigana kũmenyekana na kũrĩa athire. Mũthenya ũcio twatindĩte mũgũnda nake, tũkĩrĩma, tũkiumĩra, tũkĩruga ranji tũkĩrĩa. Ngĩthiĩ nduka na ngĩmũgĩrĩra matunda, agĩũka akĩrĩa. Ndaharĩria capa ngĩmathambia ngĩmatiga hau. Ndathiĩ nduka nĩguo rĩu tamũkorire. No nĩ atindĩte na bunjo mũno mũthenya ũcio, bunjo biũ. Kũrĩra, nĩ arenda icembe rĩakwa. Ndamũnengera rĩake arenda ũrĩakwa ngageri kũmũkua. Maũndũ ta mau. Aciarirwo 2004 Dithemba. Rĩu hau ũguo arĩ na mĩaka 6. Akorirwo kwaca hĩndĩ ndeka birthday yake ta irakĩũra mũthenya ũcio ũngĩ. Ũguo nĩguo orire. Rĩu ndingĩmenya kĩrĩa gĩathire na mbere tondũ nona karĩ kana ka mĩaka 6 na gatiakĩrĩ na thĩna o wothe atĩ no gakorwo atĩ hihi nĩ ta ũrĩa mwana arakaraga agathi karĩ kana kanini. Gatiakinyĩte kũmenya kũrakara nĩ kuga atĩa. Rĩu ndingĩmenya, rĩu niĩ no ndingĩmenya rĩu kĩrĩa kumania na hau mĩhang'o ya kũmwetha ĩkĩambĩrĩria. Kumania na hau rĩrĩa ndamwegire niĩ ngĩra baba tũkĩmwetha na andũ a itũũra. Mũthenya ũcio wothe ũtukũ wothe twaraire nja tũkĩmwetha, akĩaga, tũkĩrokera, tũgĩthiĩ tũkĩreport. Kwanjia hau rĩu tũkĩanjia gũteithĩrĩrio. O ta mũtugo Simon Kibiota ũrĩa thaa ici ũtarĩ gwaku ũtigĩire ciana mamu wao. Arũme tũrĩa kumagara rĩu nĩ nyumagaraga ngathi rĩngĩ no nyume gũkũ thaa 11 njoke gũkũ thinacara ya ũtukũ kana thaa 4 cia ũtukũ. Rĩu niĩ ona ndĩ harĩa ndarĩ nĩ thimũ ndahũragĩrwo tondũ ũhoro wa ciana kaingĩ ũkoragwo wĩna atumia mĩciĩ. Ngĩkĩhũrĩrwo thimũ ngĩkĩrwo mwana ndaroneka ABCD ũguo. Ngĩkiuma harĩa ndarĩ ngĩteng'era. Nĩguo ndagĩkorire andũ erĩ atatũ makucanyĩte hau. Tũkĩũrũra tũgĩetha mwana gũgĩtuka tũkĩmwetha tũgĩetha andũ aingĩ. Tũkĩnyitana na andũ tũgĩetha mwana nginya gũgĩkĩkia na tũtiamuonire handũ. Kuma hau nĩ ndoire ikinya ngĩthiĩ haha borithi haha haitũ. Ngĩcoka ngĩthiĩ Nyahururu, hĩndĩ ĩyo twathiaga Nyahururu ti Karau. Nĩ thiũrũrũkĩte mũno ngĩetha mwana ũcio. Nĩ thiĩte nginya Tanzania. O njĩrĩtwo kwĩna children's home ya ciana kũndũ ironeka cia Kenya, ngathiĩ okuo ngaga. Nĩ thiĩte nginya Kabete, Nairobi kwĩna children's home ta 5 ingĩona ndirikanaga ũrĩa ciĩtagwo ithiĩte. Gũtirĩ kũndũ itathiaga ngatiga kabica gake. No rĩngĩ nĩ ũthiaga ũguo rĩngĩ ũkathiĩ ta kanitha ũguo wathi mahoya ũkaigua rĩngĩ kwĩna mũndũ ũrauga mwana waku e muoyo. Na mwana waku rĩ ndĩrateithio nĩ Ngai ya children's home. Nona nĩ mũnabii rĩngĩ aumire o kũrĩa auma. Mwana waku e muoyo ĩtĩkia nĩ ũkũmuona. Niĩ nĩ ndĩrona ya children's home rĩu maũndũ ta mau no atĩ rĩu ũkerwo direct ũguo. Yaca. Ndaici kuma rĩrĩa orire mĩaka yake ya gũciarwo ena mĩaka 17. Na arĩ mũirĩtu we ndakoretwo e mũnene, akoragwo mũirĩtu mũceke mũraihu, no rĩu ndĩmũringithanagia na sister ĩno yake. Rĩu ngona Shirũ abatiĩ gũkorwo aigana ũguo. Arĩ na mĩaka 6. Arĩ na 6 tondũ aciarirwo 2004 no orire 2010. Nĩ aingĩrĩte natharĩ. Akĩthoma, akĩnyitwo nĩ thĩna wa mwĩrĩ broccoli pneumonia gũikaraga ĩkĩmũgiaga, koguo akĩamba kũrũgama. Ndagĩtarĩ atwĩte akinye mĩaka 7 nĩ agacoka thĩ. Koguo tuonaga rĩu gakinye mĩaka 7 pneumonia coke thĩ nĩ gagathoma wega. Hihi mwĩciragia mwana wanyu arorire nakũ? Nĩ ndĩciragia no anga mũndũ wamuoire. Ndĩciragia no anga mũndũ wamuoire tondũ rĩu kana gatarĩ handũ karĩ gathiĩ rĩ. Rĩu nona no wĩcirie nĩ mũndũ wamuoire. Na ũndũ wa mbere Shirũ angĩathire handũ acamani nawe akwĩra mwathani agocwo njĩtagwo Shirũ wa DK. Koguo korwo nĩ kũra ũguo na njĩra rĩ nona nĩ tũngĩamenyire tondũ gathiaga gagĩtangathaga kwa andũ rĩu gũkũ nĩ kuo gwa cũcũ wao
na kunie kuria nyumite bado no Turasha ciro ndathiite nja wa kuu ndathiite nja wa kuu athiite o Turasha. Mwana ucio ndari guku tutiikaraga haha twaikaraga haha gicagi gia Turasha tondu niho twagiciarirwo na tukarererwo. Baba akigura mugunda uyu twaumire gicagi riu hindi iyo mami niokagite haha ithuĩ twambĩte gũtigwo kũrĩa nĩgetha ũgakĩbanga tũmaũndũ twaku. Rĩu nĩ tuge kuru kũringana na ũrĩa twaikaranirie na andũ na ũrĩa twaranĩirie na tondũ nĩ mũgĩikaraga thĩ mũgagĩcira na andũ mũgakĩũrania mwana ũyũ ũngĩciria athiĩ kũ, mwana ũyũ ũngĩona eka atĩa. Rĩu kũringana na ũguo rĩu gũtirĩ niĩ mũndũ wahotire kũhe gakuru ka mwana ona ũ, tondũ nĩ tuge onokorwo nĩ mũndũ wakuire mwana ũcio nĩ ta mũndũ wahĩngĩcĩte andũ hakiri, tondũ itũũra rĩu rĩothe gũtiga tũtethire mwana nginya mũmũ tũkahũra thimũ ĩhĩ tũrorere ikana muone nduthi mũrĩmo ũcio, tũkahũra thimũ mwena ũrĩa ũngĩ tũrore kana muone mwana na njĩra ĩno. Rĩu gũtirĩ handũ ithuĩ twahotire gũkorwo twĩ na njĩra ya mũthemba ũcio, tũtiamuonire handũ ona na rũgano rũkĩhana ta rwakinyire hau, no ndiagĩkuire ngoro niĩ no njethaga ona ũmũthĩ. Marĩ na mwĩhoko nĩ agacoka na mũciĩ. Nyonaga ta agacoka tondũ wa mbere ndiagĩthikire na ona twana tũrĩa ngĩte thutha ndingĩtua Ciro tondũ niĩ nĩ njũĩ Ciro e muoyo na nĩ agoka. One day one time Ciro no arĩũka na ona ciana ciao ikara ikĩrotaga na itimũĩ cikara ikanjĩra mamu ndotire kĩroto-inĩ Ciro e muoyo, koguo ona ngakorwo nginya ndĩ na mwĩhoko mũnene mũno. Ndakwĩra Simon Kibe ndĩciragia ona ndingĩnina ndeka ithano ngĩihũra ndĩciragia korwo haha Ciro eho thani yake ngĩrĩho, koguo ndingĩthũra acoke, no nyende mũno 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 no nyende acoke. Ingĩmuona ingĩcokeria Ngai ngatho nyingĩ mũno na ngĩe na ihinda rĩa kũmwĩra nĩ wega na nĩ thengio tondũ ona no ndĩmwĩraga tondũ ndĩna mwĩhoko eho. Aciari nĩ mabatiĩ gũkorwo na wĩhũge mũnene, ciana nĩ ciagwo. Ciana nĩ ciũraga, okorwo nĩ Ciro worire na nĩ Turasha rĩ, ciana nĩ ciũraga. Na ngwĩra Simon Kibe niĩ nginya mũirĩtu ũyũ ũngĩ ũrona e mũnene ndithiaga ndagĩka 15 itekũmenya harĩa arĩ. Mũciari gũikara ũguo ona ingĩkorwo thiĩte thabarĩ njikaraga thimũ-inĩ kila saa mũhana atĩa mwĩkũ mwana ekũ ũguo. Ciana nĩ ciraiywo tondũ ona ndũngĩmenya hihi nũ thũ yaku kana nũ ũrenda gũgũturithia. Ciana nĩ ciyagwo, ciana aciari maikare hakuhĩ na ciana na tondũ nĩ cirakĩũra nginya ciana nene rĩ, aciari maikare hakuhĩ na ciana, mũciari aikare hakuhĩ na mwana na akamenya mathĩna ma mwana tondũ korwo nĩ Ciro arĩ mũnene ningĩmenya thĩna wake warĩ ũrĩkũ, no rĩu ndiũĩ na ona ũmũthĩ ũyũ nĩ njũragia Ngai kĩũria kweri irigithathi rĩrĩa rĩarutire ũirĩtu wakwa nĩrĩo rĩathire, ngakorwo ndĩna ruo rũingĩ mũno. Mũndũ ũrĩa wothe woyaga mwana wene kana ũrĩa wanoya na ũrĩa wĩna meciria ma kuoya mwana wene, gũtirĩ mũrigo mũritũ mũndũ aigagĩrĩra mũciari wa mwana ta kuoya mwana wene ũkaumagara nake njĩra ũguo. Mũciari wa mwana akua mwana wa mĩeri 9 akahiũhĩrio akagĩa na hinya, we ũgoka o kũgĩra. Nĩ kaba maũndũ macio mangĩehera meciria-inĩ manyu, mũreke mwana agaikara na mũciari wake nginya ndagĩka ya mũthia nĩgetha Ngai akamũrathima me hamwe. We ndũrĩ kĩrathimo ũngĩona, koguo okorwo nĩwe woire Wanjiru wakwa kana we ũreciria kuoya mwana wene kana ona we ũbangĩte mĩbango mũthĩ ya gũcorera mwana wene, maũndũ macio mothe ũmeherie thĩinĩ waku tondũ Ngai no arakuona na mũthenya ũmwe wa mĩthenya no agakwanĩka na Ngai ateithie ũcio woire Wanjiru wakwa niĩ anjokerie kwa ngoro theru. Rĩngĩ ũraigua mũndũ akiuga ũngĩona Wacirũ aikarĩte ũguo nĩ kuonania ndakona stress na mwana wake, tokorwo nĩ oĩ kũrĩa mwana wake athire. Rĩngĩ ndũngĩmenya kana ũngĩhĩtia ũgũre kĩndũ Simon Kibe ũkoragwo wĩ thĩna. Ũraigua andũ makiuga ndiri mwana wake kwa ngoma nĩkĩo aragũra nduthi, nĩkĩo aragũra ng'ombe, maruo maingĩ mũno mũndũ ageragĩra. Niĩ no njũri mũndũ ũrĩa woyaga mwana wene kaba tu ũngĩtiga tondũ nĩ ruo maita ruo. Ũrerete mwana kaba gũkua gũkĩra kũra, mwana akue ũthike gũkĩra kũra tondũ o mũthenya ingĩthiĩ ũguo taũni-inĩ ona nyonaga ta ingĩringwo nĩ ngari, thiaga ngĩrora ndona kairĩtu ũguo karora kana nĩ Ciro, ũkĩthikĩrĩria ũguo kila pahali ciana iratangathwo iria iĩtwo ciacoka, ũrarora tu kana no Ciro, kinya ũgakorwo ruo rũingĩ mũno Simon Kibe. Ici nĩcio ciugo ciao kũrĩ mwana wao. Peris Wanjiru wa Kamau harĩa ũrĩ, niĩ nĩ mamu wanyu na gwitũ nĩ Turasha na baba wanyu etagwo Daniel Kamau kana DK, ũguo nĩguo wamũĩ. Kũngĩkinya harĩa ũrĩ Ciro nĩ ũranjigua kana nĩ ũranyona, no nyende ũcoke mũciĩ. Ciro nĩ tũkoragwo na ruo rũingĩ mũno
hĩndĩ ĩrĩa tũkwagĩte ona ciana iria twagĩire thutha waku Zirũ cikaraga ikĩgũgwetaga, Zirũ no nyende ũcoke mũciĩ kwanyu nĩ Turaca, na kũngĩkinya rĩngĩ wathire ũgĩcenjio rĩtwa ndũngĩrigwo tondũ nĩ warĩ na birthmark mũtwe waku gatagatĩ nĩ warĩ na birthmark, karaundi gatameraga njuĩrĩ. Ona kũngĩkorwo nĩ mũndũ wĩnake, mũndũ wa wendi mwega no hoe tu anjokeri mwana wakwa, nĩ tondũ nĩ irigithathi rĩakwa na Ngai ahete gĩkĩrathimo. Ingĩenda tu mũndũ wĩnake kana okorwo nĩ aranjigua eyumĩrie no agerere gwĩ Simon Kibe kana o njĩra o yothe angĩgera nĩgetha tũmũkinyĩre. Wanjirũ angĩkorwo nĩ mũndũ wakuĩire agĩthiĩ gũkũrera, gũtirĩ handũ ũngĩiganĩra ũtarĩ na mũciari, no ũcio ũkuĩte agakũiga ta mũciari wake, ti mũciari waku. Niĩ ta DK nĩ ni baba wanyu, mamu wanyu haha etagwo Hana Nyambura. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũrerete, ũgĩkinya harĩa wakinyire ti kũremwo twaremirwo nĩwe, no nĩ mũndũ wendire gũtũnũha ithuĩ agũtware handũ harĩa ũngĩona twakũiganĩra no ndũiganĩire. Ũngĩnjigua kana ũnyone niĩ no nyende mũno ũnjokerere, ũikaranie na ciana ici cianyu, nĩ twagĩire twana tũngĩ thutha ũyũ, na nĩ ciana igĩthiĩte ikũrĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo nawe ndingĩremwo nĩ gũkũreranĩria na arĩa ndĩ nao, no thome no kinye harĩa wendaga na maũndũ maku magĩrĩre. Koguo gĩkorwo nĩ ũranjigua niĩ no nyende ũcoke mũciĩ. Niĩ Wanjirũ tondũ ndirĩ ndakũhũra mũthenya ona ũmwe, ndirĩ ndakũnegenia, ndokaga ũgakena, baba ngũrĩra kĩna, gũtirĩ kĩndũ itakũgũragĩra, kĩrĩa gĩothe wabatara niĩ nĩ ndakũrehagĩra kũringana na age yaku kĩrĩa wetagia. No nginya ũmũthĩ ũkorwo twĩ nayo ona Wangũi wanyu kĩrĩa etia no kĩo ndĩmũgũragĩra. Koguo onawe rĩ ingĩenda ũcoke mũciĩ, tũikare maica marĩa magĩrĩire, tũkenanĩre, tondũ nĩ twathamire harĩa twaikaraga rĩu twĩ handũ hangĩ. Rĩu niĩ no ngũhoya angĩkorwo nĩ ũkũhota kũinũka, ũngĩnyona wende kũinũka no ũgere njĩra ĩrĩa yothe ũngĩhota kũgerera nĩgetha tũmenye harĩa ũrĩ nĩgetha tũkũgĩre. Peris Wanjirũ Kamau, makĩria ya mĩaka 10 ndũrĩ wamenyekana na kũrĩa wathire. Waumire kwanyu ũrĩ mwana mũnini tu wa mĩaka 6, mami wanyu akiuma nduka ndamenyire na kũrĩa warora, baba wanyu akiuma wĩra-inĩ onake ndarĩ amenya na kũrĩa wathire. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno, nĩ matwĩtĩte na nĩgetha tũkũrie wathire kũ. Ciana iria mũciaranĩirwo nao na arĩa makũĩ hĩndĩ ĩyo matũraga na kĩeha kĩa ngoro na meciria makĩũria kana mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ũkamacokerera. Wathire kũ Peris Wanjirũ Kamau? Coka kwanyu mũciĩ mwena wa Turaca, Kĩbĩbĩri, kaunti-inĩ ya Nyandarua. Njĩtagwo Simon Kibe.